Thegio muno ni gwitikira guthamania na nie mwena uyu wa nyumba nene muthenya wa muthi tukigarurira hanini twarie maundu makonie uteti na tutikwaria maundu makonie uteti tu ni tondu bururi witu ni umwe wa mabururi maria makoragwo mari a member a igoti inene ria ICC na rikio muthenya wa muthi twethete mutaramu nigetha akorwo agituhota gututaurira maundu makonie igoti inene ria ICC na tondu mugeni witu ni akinyite thini wa studio karibu sana ndakena muno ni gwitikira guka nigetha uhote gututaurira maundu maya makonie undu wa ICC riu kwina assembly parties tatwire ni kiege gukorwo githii na mbere na ya mucemanio ucio kuma Wednesday mweri 18 gwakorwo na mucemanio wa mabururi maria mothe makoragwo mahutanitie na igoti ria ICC na ni mabururi igana rimwe ria 23 kana rimwe na 23 na kuma mabururi 34 makoragwo maumite Africa macemanagia o mwaka ucira uhoro wa igoti riu na kurora kana igoti riu ni ratwarithia maundu uria maigwo ni ukorwo magitwarithio. Mucemanio ucio kanjie mweri 18 yo ni Wednesday uthie thiku hakuhi 10 kinya mweri 26. Oguo Kenya emwe ya mabururi maria makoragwo mari a member a ICC ni kuga ni twetekaniririe na igoti riu ati ni twaingira thiini wa watho wao na ni no tutuagirwo matua ni igoti riu ona uria guthiaga ri o bururi ya sign kindu nyamu no ita gutite no ita Rome statute mutuika riu ni waingira mucemanio ni waingira mabururi maya makoragwo metikiraniti na guthondekwo kwa igoti ya gucirithia bururi gucirithia mundu wothe dunia mzima na riu haria tukoragwo na thina turi andu a Kenya ndwetikirire igoti riri no igoti riri rianjia gucira ciro yo uria andu mahuranie mwaka wa 2007 maundu maya tuthite tukionaga ti maria twerirwo igoti riri githondekwo na ona tuka kwirwo horo wa igoti riri he maundu tweritwo maga rumagirirwo na kumashira wa mutongoria witu Uhuru Kenyatta na rushira wa William Ruto na wa Joshua Sang urimo mashira mabere gukinya haria makinyete igoti-ini riri actually kuma riri ajirie nirio andu marathi makionaga he maundu matashiritio horo wabo magathi magicenjagio na maundu maya macenjagirio mucemanio-ini toyo urathio uyu witagwo ASP watho wa kana witagwo rule 68 yes iyugaga atia kana economy rule 68 niyo kinyete hadu karehe thina muno especially na shira wa William Ruto na Joshua Sang rule 68 yabire kugwetwo mucemanio-ini wa 10 na Kerry 2013 kwa na mucemanio wari Hague kugishirwa prosecutor uwe kura rugamire mashira ICC agithia kiuga no ende kuheo rutha ati mundu agithie aheane testimony acoke ricukwo prosecutor no ende gutumagira testimony ria aheanite mbere ya ricukwo agathi na igoti-ini testimony ya karorwo washirwo ri matiambire gwitikanire mwaka uyu rahitukire wa 2014 mucemanio 13 niho wathi gugishirwo gwituka sawa prosecutor no etikirio no ndagitumira watho ucio cira urathi na mbere na ndu cira wa William Ruto na Sang ni wajetieri gwatwikire cira ucio ndagitumira watho ucio. Okay, watho uyu wanjiriirie kwenda kuhurirwo ndefe nigetha wikirwo haria geikaro ge 10 na Kerry nirio wagwetirwo ria nirio wagwetirwo yes geikaro ge 13 ri Kenya nirio yetekerire gukorwo igisaini actually na to Kenya yiki undu na watho ndungihitukio no nginya hitukio ni mabururi mothe nigetha witikio mabururi mothe igana rimwe na 23 na riu uria gwathire na mbe mucemanio wa mwaka wa 2014 nirio andu maikarire thi magicira makingira uhoro-ini wothe wa watho ucio na wituika sawa watho no hitukio no kindu kia mbere utire ndugitumira watho uyu cira urathi na mbere thaici no utumirwo na mashira maria mekwanjio maria juu na ni ukuna tarugano rugarukite kana ni ukuna tatwahenirio handu tondu twerirwo atiriri kana ithuĩ ta bururi wa Kenya ati cira watho uyu wa 68 ndungihota kuhuthika cira urathi na mbere na thaici hena mashira makomeire andu aitu umwe ari munini wa mutongoria wa bururi na ucio ngeri mumemerekia Joshua Sang ndio kuona ta twahengecirwo handu ni twahengecirwo na tikuhengecirwo na nitakuhenio twahenio ni undu wa rida nikio mabururi ma Africa makorwo me 34 na ni mo gicunje kiria kinene fiu kia mabururi ma makorwo ma ICC na nikio macokanire maetikiranire mabururi me African Union bathie igoti-ini na mathie na matware cira wao na moige atire ithu tugitikira watho uyu hituke mwatwirire ndungihũthirwo na cira urathi na mbere au na tikuhengecwo niko nitakuhenio twahenirio niona ndari ku mucemanio ucio wa New York last year na washirwo na gwituika aca ciro watho ni kuhitukio no ndugahuthirwo cira wanjitie uri huthagirwo ni watho gatumirwo uri guthiaga atire ugiko uhitetie
kwa mahitia we namo na ni wajite gutwirwo ndungirehe watho utarariho mbere no twike ni ugucirithio naguo watho ucio no ucirithie mundu ungi niguo cira wathire na mbere lasina witwika watho wa 68 no hitukio no ndungicokio cira weriko already oguo watho uyu ri ni watho rahinyiriria andu no ithio ta bururi wa Kenya ni tugire atiri angikorwo ithio tutikuhutio ri ni ugathi na mbere uhinyiriria cio angi actually ona tikuhinyiriria tutikiuga ni ithio twetikirire nundu no igwa cira uyu twabe tumenye ntogwo horo wa mafuri mara makoragwo me ICC mafuri igana na kindu o hindi higo ciothe watho ugithi kwihituki no nginya wambe utwarwo mbere ya andu aya othe no gutwike hihi ithu turono na kindu kimwe tucokete tukinyete kumenya ni ati cira uyu na igoti riri niriroraga maundu ma Africa muno gukira maundu ma mafururi maya mangi no warora kuma andu aya igana ria 23 ri ungeheria fururi cia Africa 34 fururi cingi bado ni nyingi muno ati no cihote kuhitukia kindu alafu ria guthiega na mbere macoka magathie mageta o fururi wewe na gathina fulani ni wendaga tuguteithie na mbeca cia guthondeka kindu no nawe no nginya witikire gwika atia gutwarithania na ithwe na muhitukie watho uyu koguo hena maundu maingi muno mathiaga na mbere igoti-ini riri mahinyiriria to Kenya tureki mahinyiriria especially mafururi ma Africa. Okay, oguo to he marwa marandikirwo na ngwiciria ndina copy ya marwa maya mandikirwo His Excellency Mr. Sidiki Kaba niwe president wa Assembly of States. Yes. Makimwira agerie muno uhoro wa cira wa uria ugomeire Kenya ndugakorwo kiariririo thiini wa Assemblies of State. Yes. Ni ukuona undu ucio tari kuona mafururi maria marona Kenya niwe rathingiriria mafururi maya mangi nigetha tugunike ithuenya. Kenya niwe rathingiriria mafururi maya mangi ni ni ithu twina cira muhiu thaici kungikora kwina mundu ungi wina cira muhiu nake niwe ungikora gitirika no ithu tureciria uhoro to gutwika ati mundu mwe uria utwaritwo mbere ni munyinyi wa mutongoria wa bururi no sorry ni Kenyans sorry dina homa ni Kenyans twinaona no nginya twicirie magithi gutwirwo na bururi wanja to make sure ni matwirwo na handu hena uma na cira uria urengiririo cira-ini uyu ri ati na uma na riu marua ta ICC marandikire Assembly of State Parties ri maroiga tutigacire uhoro wa watho uyu no enyewe ria matwire watho uyu no uhuthirwo moigire Assembly of State Parties niyo mahitukirie watho uyu na ngikoro ni mendaga ndukahuthirwo niguo mangiandikie maugaga atiri no mukoni mwashirire watho ndukahuthirwo no ithu tukinengerwo marua ma watho uyu ri gutiri handu handikitwo hakatwika atiki watho ndungihuthirwo na cira rathi na mbere angikoni mendaga kuo guo ni mangiandikire koguo mangiuga guo no ithu no nginya tucoke Assembly of State Parties tumere ati twairwo ni igoti angikoni mwendaga watho ndukahuthirwo ri niguo mungikire atia mungiandikire koguo andikai riu kuga ati tutingithie gucira uhoro wa watho ucio Assembly of State Parties hena kaundu na niho tukinyite tukona igoti riri hena kaundu rimwe ingiragia ungumani utamenyekana uri rathi na mbere nundu agikoro mena umari maragitigira andu mathi macire uhoro uyu mbere ya andu aria nginike ukirora marwa maya na no nyende urore tu hau iguru na ni njui ni uhegereire maundu maya ndukubatara ciugo nyingi cia guthoma ri na githungu kiega kana ngiuria kiuria kiega is this an order kana ni request ni thaithana mutigekio we kana tauga mutigekio guo ni thaithana ti gutua maratwire kana ti uria guthiaga na igoti riri yakirwo ni mafururi maya koguo mafururi maya nimo makoragwo mari iguru wa igoti riri no hakoragwo na nita bururi wa Kenya kwina executive na president na kwina judiciary ya Chief Justice. Judiciary ikoragwo independent kuma executive. No bado ni kuri parliament ya adwa bunge. Riu parliament niyo hitukagia watho. Na watho ucio wahituka ri ugihitia watho utwaragwo ku judiciary. Niguo nayo ICC ithiaga na mbere. Mawatho maria mahitukagio maria mathiaga gucirithanio ICC ri mahitukagio ni Assembly of State Parties. Nigetha ICC yajie no nginya mafururi mangiambire gwitikirana. No nginya kugegire mafururi 60 megu sign megu ratify Rome Statute nigetha igoti rigie hinya na rigituke ni riajia kutaga wira koguo matingihota kwira ASP uria mategwika no kuhoya mangihoya na ni ndarora marua maya ndona marua matumitwo nigetha gugiciro ndu mweri 18 ni gwako mucemanio kiajia kindu kia mbere gakorwo kuria ni kitu gucira thiku ici 10 twina cio kindu kia mbere ri hena agenda itwaretwo ni Kenya ya kuga ni twenda tucire uhoro wa rule 68 and twenda tucire uhoro wa kugia na mechanism ya kurora uria igoti riri rutaga wira riu uria igoti riri reka ri ni kugeria
ukinya Kenya mbere nigetha andu magithie gucira ri gukorwo he na kuri na twakiona marua marandikirwo ni igoti ria makuga mutikabe gucira maundu maino ndume igoti-ini koguo no hari no ka siasa ka mwanya igoti rirathaka. Jane arikuria gwicene andikite K Road gecira ni Kenyatta Road aroria atiriri ni kwagirire taru mutongoria witu wa bururi ni etikirire we guthie igoti-ini ari watho-ini ni gwiciria hihi ni how ni ho igoti rionire Kenya ni hutho no tohote kumigarura no itikagire maundu ni ukuna ta kwagiriire we gwika uguo hindi yo we haria no thina wa cira wa president witu ri no wa William Ruto ni ati macira maya majire matari matuika atongoria matari maringira maofici maria makorwo maingirite na igoti ni ritindaga rigicokera hau muno ati muithi kuria wira uyu ri mwamenyaga mwina ki mwena cira uyu koguo mutingiuga mutiguka ni undu mwena cira uyu no o hau he handu African Union matwarire mateti kuri igoti na kuri Assembly of State Parties na kuga atiri ithe tu African Union na mabũrũri maya mangi ona maja ma Europe na America makoragwo moigite mundu ari mutongoria ndangitwarwo igoti-ini no igoti rititikagirwo uguo na tongoria Africa kana ni Bashir wa kuma Sudan matira maikinyira mutongoria wa bũrũri uyu no gikoni ni mutongoria wa kuruta America kana mutongoria wa kuruta Britain kana mutongoria wa kinya Israel matingi mukinyira uguo koguo hari undu igoti ridilaga na Africa tofauti na uria ridilaga na mabũrũri maria mangi mundu haha aroria na akoria na githungu ati why support government course on the issues relating to the admission of the previously recanted witness statement. Uhoro amani ati gutire igoti anywhere in the world rikoragwo na watho tocio gutire kundu gwitikitio ati ndengithio muthe juge ng'ania nera ire kiratu giakwa njuke rucio juge aca ni kwera ni ndahenanitie ndaire kiratu giakwa ati igoti rigwitikira uria ndoigire mbere na ndi hau na ndauga aca ni kwera ni ndahenanirie gutire bururi kogona watho tocio na riu kinya gukinya tugakora twina watho toyo ICC ni kuonania nigo andu matindikirwo makiu hare ruthingo-ini makirwo nenyo no nginya mwitikire ona hindi yo ciro yo giciro watwikaga no nginya mwitikire yo na ithu twitikire ati president wanyu to nginya ka igoti-ini no ikarage Kenya ciro githi na mbere koguo hena kaundu gathire na mbere hau gakiambaga kirehe andu makiamba magitukanirwo na riu nikio andu marathie ASP na ni aingi kuma bũrũri wa Kenya abunge ni aingi andu a thirikari ni aingi marathie specifically guthi gucoka haha kuga muthenya uria twacirie na inyu ni mwatuhenirie mwatwirire one mugituma twitikire ciro uyu two mugituhenie ati ciro uyu ndugatumire ciro-ini wa William Ruto uri ro hau ri rira rimwe tukuga horo wa bũrũri ri kana ni twahenirie ithe ta Kenya ri kaingi tuonaga president witu ni athuri ariko maikarire gite kiu hihi kana ni ruhonge ruriko rwa kiwatho rwa Kenya rwa ikarire hau aria magathi kuga nema nimo tuhenirie hari na mutongoria Attorney General hari na andu munene wa maudu maja foreign affairs hari na DPP the public prosecutions hari na andu aingi muno marutaga wira watho-ini wa bũrũri na nio maciraga na no maracoka gucira ringi guthii kuga hihi ithu tugicira na inyuri twarikanire wega ati watho uyu wahituka ndungitumirwo cira-ini urathi na mbere na to ithwe ta Kenya twerirwo guo ni andu aria othe ni Africa yerirwo guo nikio Africa ria maracemanirie nduka ni wiki igire thiru macira ma Attorney General ma mabũrũri mothe ma Africa ma makorwo ICC ni maretikanirie haha ni twahenirio na tuguthie turi gikundi kimwe tuthie turi hongere mu tuge aca andu aya ni mwatuhenirie na ni mwahinyiriria Kenya na guo tugutwarikanirie kora andu mangenda kumenya atiriri thiini wa mabũrũri 123 ri 34 nimo ma Africa korwo mabũrũri maya no mende kwiruta ri hihi ni ngucanio ngenge korwo hotu matutiganirie twenda uteithio kana guoya munene uria tungikorwo naguo ta Kenya kwiyeheria igoti nene ria kimabũrũri gikorwo ri atire na guoya munene thina uria uri ho ni ati uria bũrũri urathi na mbere kana uria dunia uria turathi na mbere twi mabũrũri mothe ma thi ni ati ndumathi magikuhanagiriria akatiko kahinda guthi kwa njia gutigana no nginya mugacira mugetekane mugakinya handu mugetekanire uria muguikarania koguo ni hinya muno guthi gutuika riu ni tukwanjia kweheria no mabũrũri ma Africa ni makinyete handu magathondeka kindu maetaga Malaba Protocol Malaba Protocol ni kuga atiri ithwe maundu macira mathina ma Africa ri ni tukoragwo tumoi reke tucirage tukarikania nigetha twaremwo tukamba tugacira bũrũri-ini
bũrũri wenyewe ũgacira waremwo rĩ ũgatwara cira ũcio African Union nĩo mathondeka protocol nĩ ta ICC ndũrĩ cira ũgũkorwo igoti rĩa Africa ithuĩ tũrĩ Africans rĩ nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mathiaga na kũheana example imwe nĩ kuga tarĩu haha South Sudan ũmũthĩ South Sudan maremetwo nĩ kũiguana umuthi ũngĩingĩria ICC South Sudan ũtuĩke nĩ ũkũnyita Riek Machar na nĩ ũkũnyita Salva Kiir bũrũri ũcio ndũngĩhorera no andũ a Africa nĩ mekũhota kũmahoria kũmera haya oya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa wathani na wewe gĩkĩ mũkire mũbange nĩgetha mũtige kũraga andũ anyu no mabũrũri manjarĩ matihotaga kũrora ati andũ no matwarithio na njĩra ĩyo na haha nĩho harehaga thĩna mũgĩthiĩ Africa harĩa ĩkinyĩte ndĩkinyĩte kũrĩa mabũrũri ma first world makoragwo makinyĩte atĩ nĩ mũrahota gũikara thĩ atĩ mũndũ nĩ arahĩtirie ithuĩ nĩ tũĩ atĩ na mũndũ angĩhĩtia nĩ ohagĩrwo na maũndũ maya marahĩtirio magatigwo na thutha nĩgetha mwake na mwote gũthiĩ na mbere no first world matiũĩ ũguo moĩ wahĩtia no nginya ũtuĩrwo na angĩkorwo nĩ kuohwo no nginya wohwo na hau nĩho harehaga thĩna na igoti rĩrĩ rĩa ICC na mabũrũri ma Africa. Okay, tiga watho tondu ithuĩ Kenya tũrĩ hũthĩra ya kũmenyaga watho ũrĩa ũratuhutia harĩ nĩ he maũndũ mangĩ magathi kwarĩrĩrio kana mũno nĩ watho ũcio wa 68 ũrĩa gũthiaga na mbere mũcemanio ũyũ rĩ kĩndũ gĩothe bũrũri wothe wĩna kaũndũ ta South Africa ti akenu nĩ ũndũ arĩa mandĩkirwo marũa ta maya makwĩrwo nĩ maregire kũnyita Omar Bashir athiĩte bũrũri wao nao nĩ matwarĩte cira kũrĩ mũcemanio ũyũ kuga atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũtwĩre ithuĩ tũnyite mũtongoria wa bũrũri ũngĩ na inyuĩ rĩrĩa atongoria mathiĩ Geneva kana United Nations ona arĩa makoragwo na mahĩtia matinyitagwo kũu nĩũndũ nĩ atongoria no inyuĩ mũratua ithuĩ tũrĩ atongoria ya Africa mũndũ angĩũka gũkũ ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ ena immunity nĩ mũtongoria wa bũrũri ndĩra apply nĩũndũ nĩ mũtongoria wa Africa kũu nao mena cira wao mabũrũri maya mangĩ nĩ ũgũkora o bũrũri ĩkoragwo na ICC na ũnyitanĩtio nĩ ICC wĩna kaũndũ rathiĩ gũtwara haha nĩ ĩkoragwo ta mbunge ya ICC ya thikũ 10 mũndũ wothe wĩna kaũndũ enda gũcira ũhoro wa ICC kana handũ hathiĩ gũcenjio kana majaji tũkoe na majaji mathiĩ gũcagũrwo kana gũthiĩ gũtua mbeca cia ICC nĩ cigana rĩrĩa igoti rĩgũtũmĩra mwaka ũyũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere haha maũndũ macio mothe mathiaga gũcirwo haha thengio mũno nĩ gũkorwo ũgĩgeria gũtũteithĩrĩria kũhota gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio na rĩu kĩũria kĩa mũico we wĩta Ngũnjiri nĩ ũgakorwo ũgĩcera mũciĩ ũcio ndacera ndathi rũciũ ũguo we ũgakorwo ũthiĩte wĩ mũndũ kĩũmbe kana ũgakorwo ũthiĩte wĩ mwena wa thirikari ndirathiĩ ngoragwo ndĩ NGO iria cikoragwo mwena-inĩ wa thirikari kwĩna NGO mĩthemba ĩrĩ bũrũri ũyũ kwĩna NGO iria ciratua no nginya cira wa William Ruto ũthiĩ na mbere ũrĩa bũrũri ũkahana na kwĩna NGO ingĩ cikinyĩte handũ cikauga aca bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna bata mũno kinya gũkĩra mũndũ ũmwe no nginya tumenye ona cira ũyũ ũgĩthiĩ na mbere tũhote gũcokanĩrĩria bũrũri tũhote gũcokanĩrĩria kabira iria tofauti ũrĩa Jubilee yajirie mwaka wa 2013 tũhote gũkinyia ũhoro ũcio kinya mũico na cira ũyũ nĩ ũrathũkia wĩra ũcio na nĩ ũkinyĩte handũ wa kũrehaga rũmena rwambĩte gũthira na rĩu nĩ tũrathiĩ ICC gũthiĩ gũcira na kũmera aca ona mũgĩcira ũhoro wa Kenya mũririkanage atĩ cira ũyũ mũracirithia nĩ ũracokia rũmena bũrũri wa Kenya gũkũ nĩguo ũguo nĩ ũndũ mwega koguo kwĩna thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kwĩna thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ICC mĩcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ mũno ikundi itarĩ cia thirikari makoragwo magĩthiĩ gũtetera makoragwo magĩthiĩ kũlobby mathirikari na mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha mawatho marĩa marenda mahĩtũkio thengio mũno makĩria nĩ twakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũcera gũkũ makĩria nĩ tondũ wa kũhota gũthathoranĩria ũhoro ũcio nĩgetha tũkamenya harĩa twakĩhenirio na harĩa kana nĩgetha rũciũ rũngĩ tũhote tũkĩhoka mwagĩthiĩ nĩ mũkahota gũtetera bũrũri witũ na njĩra ĩgwete thengio mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndereti-inĩ ya ũmũthĩ tuma na Ngũnjiri wa Wambũgũ mũteti kana mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa ũteti agĩtwĩra maingĩ makoniĩ cira wa ICC kana maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio thengio reke tũhurũke ndagĩka nini no tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo na maingĩ na Mũthoni wa Mũkiri.